Thika kuhoya kihoto gikinyanirio thutha wa umwe wao Patrick Kinyanjui wa ukuru wa miaka 35 gucinwo ri thibitari-ini wa Thika Level 5 kuria arakomete akiamukira urigiti. Na kiehana maithori guthamaka itura-ini ria Mukithi kaunti-ini ya Kirinyaga ya igongona ria kuhurukia Jacqueline Nyawira wa ukuru wa miaka 20 uria wahurirwo rithathi mwena wa Githurai hindi ya mirurungano ya Sabasaba. Gakonyita ugeni mwirori wa Kameme TV gikuhoya witikire tutirithanie nawe thiini wa gikunjo giki nie njitagwo Mwaura wa Ndungu na twina wagaki wa Muthoni na ota mutugo. Facebook ni Kameme TV Kenya na YouTube ni Kameme TV Kenya. Itikira utwarana nani na tukwambire na ripoti yo ya kieha na maithori nicio ciatinda itura-ini ria Mukithi kaunti-ini ya Kirinyaga hindi igongona ria kuhurukia Jacqueline Nyawira ukuru wa miaka 20 uria wahurirwo rithathi mwena wa Githurai hindi ya mirurungano ya Sabasaba. Na hindi ya igongona aciari na arata ona atongoria matiganite ni mokire maabitha borithi ni kuhuthira hinya mukiroku kwithanira na rurungani guku nake President William Ruto agiukirirwo ni kwaga guthikiriria mateta ma mbeu njithi. Bica nayo yuma otaino itura-ini ria Mucakai Gatundu ya rugongo hindi ya kuhurukia Bernard Iburu wa ukuru wa miaka 29 uria woragirwo mwena wa Kangima, ciari yake makiuria thirikari kwaga kuraga mbeu njithi. Kihiriko na maithori ruru ni ruo rwa ciari matakona mwana wa uringi uria urari mwiyoko kuri family yake. Itu ria kieha nirio rigumeire itura ria Mukithi Kanyeki-ini kaunti-ini ya Kirinyaga hindi igongona ria kuhurukia Jacqueline Nyawira wa ukuru wa miaka 20 uria wahurirwo rithathi mwena wa Githurai hindi ya murungano wa Sabasaba ari haria arutagira wira wa cyber. It's been weeks since I lost you, my bestie Jackie. You was real kind and full of life. Your smile is unforgettable and your friendship is unmatched. We made memories I hold forever from the days we went out and laughed at ourselves to the time you stayed with me. And we talk about everything and nothing. Life without you isn't the same. But I thank God I got to call you my friend. Rest in peace, Jackie. Love you for everything. Hiki haki na nema kuona ati omothe ni watutiga ona thutha wa kuruta wira munene wa gukurera na guguthomithia o nginya uragraduate. Ni turetagirira muno kuona matunda ma githomo giaku no riri hinya wa rithathi kuma moko-ini ma mundu utari na tha ni wa kunina. Hindi igongona riri kanitha ugiukira thirikari na njira nene makiuga thengia wa kumihurira ndebe na kumithura muthia-ini ni kumaninira ciana na kumatiga na ruo ngoro-ini ciao. Tuliwachagua watufanyie kazi na watufanyie kazi nzuri, si mambo kama haya tuwe tunayaona tena. Tungeomba wasimamie ama watufanyie yale yalifanya, tuamuke mapema na tuwashapue. Mwena-ini wao mbeu njithi rika ria Gen Z maugite makoretwo makiumira barabara-ini gwetha kihoto na wagiri wa mwathanire mwega no magatungana na andu matari na tha makihita gukiyumiria mwaka-ini wa 2027 gukinya muthia wathani wa President William Ruto. Sisi wengi tulitokea, hatukuwa na ubaya, tulikuwa tuna seek justice. Nitapeana fare kutoka kwa nyumba kwenda kuchukua kura na pia hiyo siku ya kwenda kupiga vote yako nitahakikisha nimesupport kila mtu mwenye nitaweza. Aciarire kainde mwira kiurio kamwe ona wewe mucie wita muciari na ni ramenya wina mwana ite tureta jezi ni wega onawe mwire athioe kura handu ha maandamano niga tutikone gikota giki ringi. Oho ni mokiria ateti aria makoretwo magicukira aciari kugondera hari ureri wa ciana ciao makiuga one marutite wira wao wa ureri no indi thirikari igatuma ciana ite mwihoko ni ngarama nene ya muturire na wagi mukiruku wa mawira.
nĩ nginya rĩ maithori ta maya meguthii na mbere na kuonekana na nĩ aciari igana meguthii na mbere na kurĩra magĩthika ciana ciao irakwĩra moko-inĩ ma thirikari, na ici nĩ imwe cia ciũria iria kanitha ũthiĩte na mbere na kwĩyũria. No njogu nene ndeto-inĩ ĩno nĩ wathani wa President William Ruto ũrĩa mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra, na rĩu mbeũ njĩthĩ magĩkinyĩria atĩ mwaka-inĩ wa 2027 makeyumĩria na namba nene gũkinyia mũthia wathani ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra rĩa Mũkithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ magũkĩrĩ na ciũria nyingĩ, na tũrĩ riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩeha atĩ bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Thika nĩ ĩhoete kĩhoto gĩkinyanĩrio kũrũmĩrĩra nguraro cia mahĩa iria ũmwe wao aratũngirio arĩ thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 kũrĩa arakomete akĩamũkĩra ũrigiti. Patrick Kinyanjui, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 35 arakoretwo arigĩrĩrio thibitarĩ-inĩ ũyũ na thutha wa kuona kĩgirio kũinũka kumana na kũremwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Bamĩrĩ yake ĩgĩtarĩria maracokire kũmenyithio atĩ nĩ acinwo na acidi. Wambui wa Njuguna harĩ na riboti ĩno. Patrick Kinyanjui athiĩte na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ o ũyũ wa Thika level 5 thutha wa gũitĩrĩrio acid iria iracinire gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mwĩrĩ wake. Kũringana na bamĩrĩ yake nĩ atĩ Kinyanjui akomire thibitarĩ-inĩ ũyũ mweri mũhĩtũku arĩ na thĩna wa nda, na thutha wa kũrigitwo akĩremwo kũrĩha bill ya thibitarĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie arigĩrĩrio kũinũka. Na acinĩtwo mũno tondũ acinĩtwo kuma ngingo-inĩ gũikũrũka ũguo nginya gũkũ ciero-inĩ. Rĩu ithuĩ no twende kĩhoto kĩa mwana ũcio kĩonekane. Makĩnjĩra mwana ũcio nĩ acinirwo, nĩyo nĩ police case, ngĩkĩmera no nyende kũmenya police case ĩyo mwana wakwa acinĩirwo kĩ, neyo ndinadimitĩtwo na fairo ciake ciĩ kũu, ngĩmera nĩ ndĩrenda kũmenya gĩtũmi kĩa mwana ũcio gũcinwo. Matarĩirie maracokire kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ matanenda kũgweta, ũrĩa ũramamenyithirie Kinyanjui nĩ atũngĩtio nguraro cia mahĩa, ũndũ ũrĩa ũramamakirie amũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ndwamamenyithĩtie. Mũndũ akomete wodi ugacoka ukaigua mũndũ ndũramũtwarĩte nĩ mũrimũ wa kũhĩa, agatuĩka atĩ rĩu ningĩ mwathiĩ nĩ kesi ĩngĩ ya gũkorwo mũndũ ũcio nĩ mũhĩu na mũhĩre wake nĩ mũru mũno. Mwana ũcio agĩrĩirwo kũnyitwo, na tondũ kũu kwĩna security nyingĩ mũno, kwĩna mawacimeni mekũu maiyũrĩte kũu, koguo mwana ũcio ndangĩremire kũnyitĩka nĩ angĩanyitirwo na atwarwo borithi. Ona kũrĩ ũguo bamĩrĩ ĩno nĩ ĩhoete thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmateithĩrĩria gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao, magĩtarĩria wagi wa mbeca cia kũrĩha bill nĩguo ũracũngĩrĩirie Kinyanjui arigĩrĩrio thibitarĩ-inĩ, na thutha ũcio aratũngio ngero. Ndũgathiĩ ũguo ũtuĩke ũgũthiĩ ũguo nĩ tondũ mwanake ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na kĩhoto gĩake, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akomio thĩinĩ wa facility ta ĩyo nĩ kũndũ kũu kwĩna CCTVs, ũguo ona aruti a wĩra ũcio marutĩte ũguo wa kũcina mwanake ta ũcio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyeka. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi mwena ũyũ Lawrence Mushangi, akiuga ũthuthuria nĩ wambĩrĩirio na ica ikuhĩ nĩ mekũheana riboti nginyanĩru ĩgiĩ ngero ĩyo. Inasemekana aliweza kushomwa na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi imeanza mara moja, kuna ofisa wamekimbia hapo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na tũrĩ ona riboti o ĩngĩ ya kĩeha kũrĩ aikari a bũrũri kana aikari a Buruburu Manyani Estate mwena wa Nakuru East matũngirwo nĩ kĩmako rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe kwĩrĩkana kũhe mũriũ thumu na thutha ũcio eruta muoyo. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Dennis Nthenge wa ũkũrũ wa mĩaka 28 wonekanire ũcuhĩte bafu-inĩ, naguo mwĩrĩ wa mũriũ wonekana ũrĩrĩ-inĩ. Mũtumia wa Nthenge Gladwell wa Mbui nĩ ahithũrĩtie nĩ marĩ na thigithigi kiumia kĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa wamũtindĩkĩrĩria kumagara kuma mũciĩ kwao. Tulikosana tu mambo ya nyumbani na imekuwa ikifanyika sasa.
kila mtu anafikanga limit yake, na mimi nikafika yangu, nikatoka nikarudi nyumbani on Friday. Mtoto huwa anatayarishwa na shosho yake, so mimi huwa nakuwa kazi, wakati mwingine niko night shift. So jana nilikuwa night shift, by the time narudi hapa home asubuhi alikuwa ameshaenda. Huyu ni msichana wangu, huyo ni bwana wake, na huyo mtoto ni mjukuu wangu. Walikuwa wamekosana na msichana akarudi nyumbani kama siku 3 hivi, na nikakuwa nimetayarisha mtoto jana aende shule, na akapelekwa na ndugu ya mama ya mtoto, na akamfikisha shule saa 2. Katikati hapo, harakati hapo ndio tujui mtoto alichukuliwa aje. Ni kama baba alikuwa amejificha akachukua mtoto. Ni shetani, kwa sababu walikuwa wanapendana sana, wameishi hapa kama miaka 2 na hatujaiona kama wamekosana. Ni vurugu ndio mara ya kwanza, na kuweka mtoto kwa vurugu si kitu mzuri. Angejali kuwa ule mtoto bado hajaona maisha mengi, bado wako na afya na bado wako na maisha marefu. Nimeshangaa kwa sababu asubuhi nimekuwa hapa kwenye hii gate kiongea na chairman wangu hapo. Hatukujua kitu kama imeweza kutokea usiku, lakini ile kitu mimi naweza sema, kwa sababu tumekuwa na kutatua ndoa za vijana wadogo sana mara mingi hapa. Kile ambacho ningetaka kuhimiza vijana wetu na haswa ndoa za Gen Z, tutolerate each other, kwa sababu mambo ni mengi, maisha pia ni ngumu, na kwa hivyo tusipo tolerate each other ndio maana tunapata vitu kama haya, ambapo mtu anapoteza mtoto na pia yeye mwenyewe anajitia kitanzi kwa sababu ya sintofahamu za kifamilia. Na ni utari mwega ucio no rureke tukihugukire ciegi thogora wa maguta. Minista wa hinya uria tuhuthagira Opiyo Wandayi ni orotete bunge ya bururi akiuga ni hitukagia nyongerera ya thogora wa maguta bururi-ini na gucungiriria mathogora ma maguta bururi-ini ukorwo mari ma iguru muno makiringithanio na mabururi maria turiganitie. Wandayi uria uma mbere ya kamiti ya bunge ya hinya uria tuhuthagira ona kuri uguo ni ekorire haceke thutha wa bunge kumukirira ni undu wa mĩario ino yake makiuga arageria kumahurithania na muingi wa bururi ta gukorwo ario macungiririe kuongerereka gwa thogora wa maguta. Kiumia kimwe thutha wa thirikari kwanĩrĩra nyongerera ya mathogora ma maguta bũrũri-inĩ na mũigana wa ciringi 8 harĩ betũrũ na dithũrũ na ciringi 9 harĩ maguta ma tawa, rĩu thirikari kũhĩtũkĩra minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga Opiyo Wandayi nĩ orotete bunge ta gũkorwo arĩ we ĩcũngagĩrĩria nyongerera ĩno ya thogora wa maguta. These taxes and levies that are imposed on petroleum products have to be approved by Parliament. Our pump prices are slightly more higher than those of the neighboring countries. The taxes in those other countries on fuel are lower than ours. And that is in their wisdom. And the wisdom of their respective parliament. Nĩ ndũmĩrĩri ĩtũngirwo na marakara maingĩ nĩ ambunge arĩa mauma kamĩtĩ-inĩ ĩno ya hinya ũrĩa tũhũthĩraga makĩmũkuruhania na kũgeria kũmahũrithania na mũingĩ wa bũrũri ta gũkorwo arĩo macũngagĩrĩria nyongerera ĩno ya thogora wa maguta. Ĩndĩ Wandayi arũmia mũrũgamo wake na kuga bunge nĩyo ĩhĩtũkagia mawatho ma kuongerera magoti kuma ministry ya kĩgĩna. When you go back to my account and then they found that we are the one who hiked the petroleum products. And yet, you know, the wisdom of high taxes that we need to have raised taxes to maintain our roads. When you go to Rwanda, the roads are better than Kenya, are better than Busia where I come from. So now, how do I explain if you say it's the wisdom of parliament? You might maybe you explain further. It is not this parliament that determines the price of fuel one. Wandayi gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno gũcokia ciũria ciĩgiĩ kĩrĩa kĩamũcũngĩrĩirie kuongerera thogora wa maguta mweri-inĩ ona thengia wa mathogora maya gũkorwo magwĩte mabũrũri-inĩ mangĩ, akĩgweta magoti ma igũrũ bũrũri-inĩ, bata wa kũnyitĩrĩra onjoria sekta-inĩ ĩno hamwe na mangĩ ta gũkorwo macũngĩrĩirie mogarũrũku maya. The differences in these prices, if you look at the prices of Kenyan products and those of the other countries, that is Uganda, Tanzania and Rwanda, it's largely as a result of the differences in our taxation regime. Kenya is a much bigger economy
than any other economy in the region, at least in the East African region. And therefore, invariably, it needs to differ significantly from the needs of the other countries. And it is those developmental needs and priorities that dictate the kind of tax regime that a country adopts. Wadai augĩte ona thengia wa nyongerera ĩno ya ica ikuhĩ mathogora ma maguta bũrũri-inĩ matirĩ na ũtiganu mũnene makĩringithanio na ihinda rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Even with the latest increase in the prices of these three products after a long time, the prices have not yet hit where they were in July last year. In the last 1 year, these prices have been coming down systematically. And therefore, this latest increase is a one-off. Igũrũ rĩo Wadai nĩ atũgĩrĩtie ngirimiti ya ũgũri wa maguta gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na bũrũri wa UAE ya G2G. Akiuga kuma ĩkĩranĩrwo Kenya ndĩrĩ yakorwo na ũnyihu wa maguta ta ũrĩa kwahanĩkaga hau mbere-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Na riboti ĩgiĩ thogora wa maguta nĩ tũkamba gũikĩria nayo, no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ ndũgacenjie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ũrerorera Kameme TV. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times on. Star Times. Enjoy digital life. Gatano tariki 25 mweri ũtũri, kambuni ya Pwani Oil nĩ magacera matura ma Kahũnĩra, Kajai, Kĩangima na St Joseph mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna harĩ ũrĩmi waku. Nĩ Friday tariki 25 mweri ũtũri kũrĩa Kahũnĩra, Kajai, Kĩangima na St Joseph. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ugeni thĩinĩ wa ikereka harĩa kerĩa mohoro matũra-inĩ na gĩtĩo kĩnene nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana nanie. MCAs kuma kaunti ya Naikuru nĩ mokire thirikari nĩ kũhũthĩra maabitha DCI kwagagia atongoria arĩa maranyita mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Gĩko kĩa ica ikuhĩ harĩ MCA wa wadi ya Viwandani Mwangi Mũraya watho ekinye wabici-inĩ cia DCI ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩga kuhanĩka na ũrĩa watigire andũ atatũ makuĩte. Wangui wa Mwiruri harĩ na riboti. Thikũ ithatũ tu thutha wa mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara gũikio ngono na thitango ya gũcogera ngũĩ kũrĩa akinyĩrio igoti-inĩ rĩa Milimani na gũcoka kũrekererio. Rĩu MCA wa Viwandani o kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru Mwangi Mũraya nĩ athĩtwo gwĩkinya wabici-inĩ cia DCI ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩga. Wananchi wenye huzuni na wenye kustuka walikuwa wananipigia simu sana juu walikuwa wananiambia kuna watu wanapanga kupora hii supermarket ya Powerstar, na mimi mwenyewe nikapigia OCS nikamwambia venye ninasikia hata kama ni rumors lazima ufanye kitu ndio watu wasiharibu mali ya watu, na nilipompigia
aliniambia ya kwamba hata wao wamekuwa overpowered na hawa watu. Nĩ ndeto MCAs akaunti ĩno ya Naikuru mokereire na njĩra nene makiuga maabitha a DCI thirwo ũru na njĩra ya kũnyamaria na kwagagia atongoria arĩa maronekana makinyita mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Mimi ni kuangalia nikaona kana kwamba anakuwa persecuted, lakini pia tumeambia DCI ya kwamba DCI ni kitego ambacho should be very professional. Ikiambiwa kitu lazima kwanza ichunguze, na DCI should not be at an institution of consuming information that it has not filtered. Akiaria thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri, Mũraya augĩte we ndanyitire itemi harĩ gũcogera mĩrũrũngano, akiuga mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩga wa Sabasaba nĩ gwĩthara etharire na famĩlĩ yake kuma mũciĩ-inĩ wake, kuona nĩ akunyĩirwo nĩ kwabangĩtwo mũciĩ wake ũtharĩkĩrwo. Mimi singeweza kukaa hapo tu ni wagoje waje wanikute kwangu, sababu sijui mwenye nia nzuri ama nia mbaya. Na kwa hivyo hiyo asubuhi nikaamka asubuhi na mapema, nikaambia mke wangu ya kwamba aende kwao, ashinde huko, na mimi nikatoka na nikaenda Nakuru. Nilishinda Nakuru mahali kwa hoteli inaitwa Mat Farm Hotel pale karibu na kwa jeshi. Arunake maugĩte gũtirĩ MCA ũrĩ na ũhoti wa kĩmbeca gũbanga mĩrũrũngano, makiuga matikũguoyohio kuona aingĩ ao nĩ arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra thirikari ya Kenya Kwanza marebe. Sisi MCAs wengi wanashindwa kujisponsor. Sasa ndio watu wengine watasponsor. And we can see the intimidation the government is bringing. We need independence of our justice system, of all these systems that are working within the country, because it is unfortunate what is happening. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nakuo kaunti ya Kiambu, aciari na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimende rĩu nĩ marenda ũthuthuria ũtabanio nĩguo gũkũũrana kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũcinire wabici imwe cia thukuru ũcio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ aikari a itũũra rĩu nĩ mahotire kumĩra na kũhoria mwaki ũcio ũtanatamba makĩria, ona gũtuĩka indo nyingĩ cia gũthomithia oro hamwe na mabuku maingĩ nĩ iheire na gũtuĩka mũhu. Hĩndĩ ya mũtino ũcio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgurarire, na riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ a Kiambu Njau ya Kĩnuthia. Gũkũ thukuru nyingĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu ikĩgũmĩrwo nĩ mwaki, makĩria mathukuru ma thekondarĩ, aciari na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimende matigĩtwo na kĩmako kĩnene thutha wa mwaki gũtuthũka hwaĩ wa ira na gũcina wabici cia thukuru ũcio, gũkũ indo cia mũigana ũtoĩkaine igĩcinwo na gũtuĩka mũhu. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũcio Patrick Gitau, augĩte marekũĩra mwaki ũcio nĩ mũndũ kana andũ maraũmundirie, rĩu makĩenda ũthuthuria wa naihenya gũtabanio na ũrĩa wothe ũgũkorwo thutha wa gĩko kĩu aikio ngono. Nĩ tũrakĩhoya tũteithĩrĩrio na makĩria kũrestore ũhoro wa administration block, na nĩgetha cukuru itũ ĩthiĩ na mbere ta cukuru iria ingĩ, na makĩria ciana citũ iria ihabatĩtwo mũno nĩ ũhoro ũyũ wa mĩaki ya kila mara. Gitau ningĩ nĩ atetĩrithĩtie atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thukuru ũcio kũgũmĩrwo nĩ mwaki kĩriga, kuona nĩ merĩgĩte gũcinĩrwo riko rĩa thukuru ũcio, gĩko kĩa hwaĩ nakĩo gĩgĩtumũra wagagu mũnene. Last year 2023 nĩ twarĩ na mwaki waimĩte kũrĩa ciana irugagĩrwo kũrĩa riko, na ũndũ ũcio wonekire the same thing ũguo woneka gũkũ wa administration block ya cukuru. Koguo nĩ tũkũria thirikari ĩgerie mũno gũtũteithĩrĩria mũndũ ũyũ ũkaga gũtũcinĩra cukuru kana nĩkĩ ikoragwo motive yake ikoragwo ĩkĩ, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ndũgacoke kuoneka rĩngĩ. Rĩtana ũtaru nĩ rĩikĩtio nĩ aciari angĩ gũkũ nao makĩenda ũthuthurio gũtabanio. Tiga staff room ĩhĩte gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũhĩte, irathi tina gũkorwo igĩkinyĩrwo nĩ mwaki, ona ofici ya headmaster ndĩnakinyĩrwo nĩ mwaki, na gũtirĩ kĩndũ kĩrahotire kũhonokio tondũ kũu room ĩyo ĩrarĩ ona desk tu na maratathi ona mabuku. Aingĩ a arĩa maretekire mbu nĩ matarĩirie ũrĩa marahotire kũhũrana na mwaki ũcio mbere ya gũtherema na gũcũngĩrĩria hathara nene makĩria. Tũranjĩrĩirie kũigua mbu na kũgeria kũrũa na kũu mbu ĩroima tũrakora nĩ cukuru wa Kimende primary ũrahĩa. Rĩrĩa tũrakinyire kũu cukuru nĩ tũrakorire nĩ staff room ĩrahĩa, na tũrageria kũhoria mwaki ũcio na njĩra nene. Andũ nĩ mareyumĩrĩtie na njĩra nene na tũrakorwo maĩ mararĩ o maingĩ na tũrageria kũhoria mwaki na ũrahora.
ona kuhana oro uguo mwena-ini wake munini wa county commissioner Rally Samuel Kariuki agikira ndeto yo mukonde augite arutwo a thukuru ucio no marathie na mbere na mathomo kuona irathi itinahutio na hanini ni mwaki ucio. Kwa ushirikiano wa wananchi wa eneo hili moto uliweza kuzimwa. Nyumba yote haikuchomeka, ile ilichomeka tu ni ofisi ya mwalimu mkuu na naibu yake haikuweza kuchomeka, lakini staff room ndio ilichomeka. Kwa sasa hatujajua kiini cha hii moto. Tunatarajia maofisa kutoka kitengo cha DCI wakunje wafanye uchunguzi wao ndio waweze kujua kiini cha hii moto ni nini. Giko giki giukite oriri makiria ma thukuru itanyihiire 20 cia thekondarĩ guothe Rally irikitie kuhingwo thutha wa arutwo kugoma na gucithukangia kuria kihumo kia migomo yo gitari kirakũrĩkana kuona arũgamĩrĩri a gĩthomo Rally na kaunti-inĩ ya Kiambu matire mareyumiria. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia. Kuma Kimende twabe tuigire iharo-ini ateng'eri 58 nio macagũrĩtwo gũkanyita itemi mahenya-inĩ ma World Athletic Championship mũciĩ-inĩ mũnene wa Tokyo mweri-inĩ wa September warĩ thutha wa gwĩka wega mahenya-inĩ mao yani marĩa makũhario kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Sports Complex. Neri Chilchil niwe hotire ihenya-inĩ rĩa mita 1500 mwana wa atumia akihũthĩra ndagĩka 4 na sekendi 5 akĩrũmĩrĩrwo nĩ Susan Enjore na Dorcas Ewoi arĩa marĩkirie marĩ namba 2 na 3 kĩrũmanĩrio. Mwena-inĩ wa arume Cornelius Kimboi niwe ũrĩkirie arĩ wa mbere ihenya-inĩ rĩa mita 5000 akĩhũthĩra ndagĩka 13 na sekendi 38 aumĩtwo thutha nĩ Matthew Kipchumba na Kelvin Aragat hamwe na ateng'eri angĩ macagũrĩtwo nĩ Emmanuel Wanyonyi, Faith Kipyegon na